Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcoka, ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Samidoh mũthenya wa ira nĩ arekinyirie kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM wake Muthee Kiengei for the very first time, kũrĩa Samidoh aronekanire gũtheria kana hihi no aragĩikara gũkũ Kenya kana aratacũkia tũmagũrũ nginya kũrĩa Boston, USA. Samidoh arakorirwo akĩamũkĩrwo na wendo mũnene mũno thutha wa gwĩkinyia JCM. Kĩengei akĩmwamũkĩra o ũũ wega biũ, na rĩrĩa Samido arakorirwo akĩheo kanya ga kwaria, nĩ arakorirwo agĩkenia andũ mũno, akĩra Bishop Ben atĩ no ende kũheo kanya ga gũtungatĩra kanitha ũcio wa JCM, na nĩho Kĩengei aramwĩrire no atware branch yake kũrĩa gĩcagi kwao, no Samido arauga atĩ we ekwenda kũmĩtwara kũrĩa Boston, USA, na nĩ tũkĩũĩ nũ ũikaraga kũu. Tume. No ũkĩnjĩre ũhe ka branch onakorwo No ũthiĩ Karaũ. No ũthiĩ ona kwao Njororo, ona kwanyu Njororo ko gũtirĩ Gatũmbĩro. Kana Boston. Ĩĩ kana Boston. Ĩĩ we nĩ ũgĩcendũkaga na ihenya na ũgacoka. Over the weekend, Karen Nyamu na her baby daddy DJ St. Kelvin had a good time makinyitanĩra hamwe to celebrate their daughter's birthday. Firstborn daughter wa Karen Nyamu was celebrating her 10th birthday kũrĩa Karen Nyamu na baby daddy ũyũ wake maragĩkorirwo makĩnyitanĩra hamwe with friends and family gũkorwo magĩ celebrate birthday ĩyo. Karen Nyamu akĩoya U-turn kuona mwaka ũcio ũngĩ agĩkoretwo agĩ celebrate birthday ĩyo na Samido na twana twao, na tũtiakorirwo tũkĩona DJ St Kelvin thĩinĩ wa mbica cia birthday ĩyo, but this time round they took the time together as parents gũkorwo magĩ celebrate birthday ĩyo hamwe na gũkorwo magĩikia Samido nja kuona ndanonekana hakuhĩ na birthday ĩyo. Nĩ ndeto iria ciakorwo igĩtũkinyĩra makĩria irahanĩkire over the weekend. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe tũkanyitanĩra. Tũcemanie na wa next one.